devolution was supposed to bring equity. Equitable allocation of CDA funds was meant to bring equity. 13 years down the line, is there really any county that requires affirmative action anymore? We need to have that conversation. For how long are we going to have affirmative action? Because devolution was meant to address the inequality and the marginalization of certain regions. So in conclusion, I want to say that we are demanding that all children of Kenya be admitted to the best schools on merit. And I'm not saying children from this area or any other area who are not qualified or who have not met the minimum points that are required should be admitted to these great institutions. I am saying, and parents have asked me to say so, that all children of Kenya should be given an opportunity on merit. Finally, I want to say that we used to have a very good system of placement of our kids into secondary schools. Principals would gather at the Kenya Science Teachers College, and they are given all the pupils who apply to go to those institutions. Then a committee would agree on the cutoff point, and the principals would make the choices and place the children accordingly. This is no longer the case. The placement of our children has been centralized at Jogoo House, which has brought in corruption, because the bureaucrats sitting at Jogoo House have no capacity to know how to place kids. That is why we have a crisis where kids have been placed in a day school 300 kilometers away from their homes. How do people expect these children to go about their lives? If it's a girl aged 13 years and she has been placed in a school 200-300 kilometers away from home, the parents would have to go and get a house, a rented room for that girl and leave her there. Again, the parents would spend a lot of money. So we have a crisis, we have a mess. I heard William Ruto saying that it has been done very well. He doesn't live in this country anymore. He should know and hear the outcry of parents. Parents are spending thousands of shillings trying to take their children far away from home to day schools, look for accommodation, look how they'll be eating, how they'll be cooking. It's a crisis of unknown magnitude. We are saying that it is not right to admit any child to a day school outside a walking distance. And when the principals were doing it, it was done properly because the principals know the catchment area of the secondary school, and then they will do 3, 4, 5 kilometers only. But we have a situation where kids in Machakos have been admitted in a day school in Kericho. How does that child survive? This is not right. This is unnecessary. And finally, let me say, some people are saying that I shouldn't speak for people of this region. First and foremost, I come from this region. Ordinarily, as a national leader, I should have been speaking on most issues. But why I speak is because all the elected members of parliament and senators from the Mount Kenya region were bought by William Ruto, and they no longer speak for the people. They hear no evil, they see no evil. Therefore, somebody must speak. And I must say, though I was removed from office, I'm an elected leader. I was elected by the people of Kenya. And none of those people who elected me removed me from office. And since there is nobody to speak for these people, somebody must speak for them. So Rigathi Gachagua will continue speaking first and foremost for the people of Kenya. Secondly, he will speak for the people of this region because the people of this region have been abandoned by their elected representatives on the instructions of William Ruto, and they no longer speak for the people. When we are having this crisis, kids cannot go to school. Kids have been taken to schools far away from home. Kids with very high marks have been taken to schools with no infrastructure at all, despite the fact that their parents contributed money to put up beautiful institutions. Members of parliament, members of senate are quiet. That is not acceptable. I must speak to this issue. That is why, like here in Nyeri, when I came last night, people around Kiganjo, around Kericho, and business people have come to see me
because they have information that Kiganjo Police College that was developed by the colonialists want to be relocated to Baringo and West Pokot by Murkomen and William Ruto. And that means the people who have been supplying foodstuffs, who have been supplying other essentials to that college will be rendered out of business. Yet the MPs from this region are quiet. The senator is quiet. Somebody must speak for the people of Nyeri. And that does not make me tribal. I'm just a responsible leader. And I want to say nobody will intimidate Rigathi Gachagua from speaking for people who elected him and who trust him and who depend on him to speak for them. And anytime I speak for the people of this region, I am called a tribalist. Yet when leaders speak on behalf of the people of Western Kenya, nobody calls them tribalists. I have seen the people of Northeastern Kenya. Anytime one of their person is touched, the whole community is up in arms. Nobody calls them tribal. Yet when I speak for 150,000 rice farmers in Moya, I'm called tribal. I want to say that I will not be cowed, I will not be intimidated. Anybody can call me whatever you want to call me. I must continue to speak for the people. And as you know, the slogan of my party is listening to the ground. I only speak for the people because they tell me to speak for them. This placement of grade 10 kids is a serious crisis, not just in this area. You know, people have called me from all over the country, thanking me for raising these issues. And I want to invite a national conversation around the issue of the quota system. Is it necessary anymore? After devolution for 13 years, after money has been allocated for equalization fund, after every constituency is given the same amount of money for CDF, do we still need the quota system? Is it not time that we said all national schools are available to all the children of Kenya on merit? We shouldn't have two standards, one for some areas and another standard for some other areas. Yet those areas that are being given low standards have received billions of Kenya shillings to upgrade institutions. So I want to tell the leaders from Northeastern Kenya, please leave Eastleigh and South Sea and go to Northern Kenya and develop institutions. You have serious money. All this money, what are you doing with this money? I've been to Garissa, I've been to Wajir, I've been to Madera, I've been to Marsabit. I don't see schools. I don't see any institutions. Yet, from the books, you have received billions of Kenya shillings. If the people of Wajir, the county government, decided out of the 99 billion they have received, put aside only 9 billion, at 3 billion per school, they would put up 3 great institutions in Wajir of the highest standard possible. Yet they have received 99 billion, there is nothing to show for it. So let the leaders from that area not cry about being profiled. They are not working. They have not spent their resources prudently. They should use the money that have been allocated to them to put up institutions like the rest of the country. And they should not intimidate the rest of us when we say that those institutions developed by our ancestors, by communities, should also benefit the children from those communities alongside other children from the people of Kenya. Thank you very much. Urarira mushamanyo yagitago mabyo wacu burori nda urarira mushamanyo wiko na niturobire akekenye wanje tavuko bigoga cyateka urarire ira atikokute na matiari na masheke na ala mbi ya masheke na ukiwa atakodoso mara kule bakuliti cyane madama. Well, you know ushonoka na kuigua uru ati atongoria itu ara twathurire marahuthirwo ni William Ruto kuhura andu wao makaheo mbeca ni William Ruto macarie nyana keiria itari wira macihuthire uru macihe mbeca moe mite ya macembe na mabanga makorage aciari yao makahure andu wao. Ucio ni urimu na ni uhoro utari mwega. No ni ngwenda gucokeria andu a Nyeri town ngatho tondu maraugire matikwenda urimu na matigwitikiria maundu ta macio na andu a Nyeri town nio mene marabanga marahura mikoreo na marameigata Nyeri. Noguo niguo gukwenda guikare na njiri atongoria acio mathurirwo marutire andu wira
matiathurirwo marehe bara kuria mathuritwo, matiathurirwo macaragie nyanake gucihe mbeca kuhura andu aria angi, matiathurirwo magurire nyanake miti ya macembe ya kuhura andu aria angi. Handu ha kumagurira miti ya macembe ni mamateithiririe manjiririe mawira, na ndeto icio ti njega. No haria tugikinyite ri andu nao ni magituite matua, andu marauga matikwenderio guoya na gutiri hindi magetikira andu moke mahure andu. Na njokeria andu a biacara ngatho na ndikimere ni pole tondu biacara ciao ni iracagagirio, no ndimere ni mararugamire wega, maranyitana andu a Nyeri town, andu ega, andu agima, maragitira indo ciao, maragitira mucemanio na marauga matikwenda bara thiini wa Nyeri, na mitugo ti mitugo miega, na no ngwenda kwira atongoria acio maririkane mathurirwo ni andu, na matiathurirwo ni andu mamahurage kana mabangage bara, mathurirwo ni andu mamaragiririe. Ta riu handu amaririe guku Kiganjo, turenda gutunyo borithi ni William Ruto na Murkomen yume guku ithie kundu kungi. Neno ni college yakirwo ni muthungu, ne turaga hindi ya Kenyatta, hindi ya Moi, hindi ya Kibaki, hindi ya Uhuru. Handu amaririe maundu ta macio, marathie gucaria nyanake, macihe miti ya macembe na mabanga, moke mahure andu ao, aciari ao, aria nyina, ni ndeto cia giconoko na ni ndeto itagirire. So sir, please talk to us about the school placement now in Kikuyu tondu kuri mari nayo. Ndirenda kuga ndeto ici cia cukuru ndiraririe, ndeto ici ni ikwenda ciariririo tondu twina macukuru makirwo ni aciari aitu, macukuru migunda yaheanirwo ni mihiriga, macukuru mega, no ciana citu itiretĩkĩrio guthomera kou, ona okorwo nicio ciina marks iria ciagĩrĩire muno, no ciana ingĩ ciina marks ciĩthĩ muno igoka ikoya nafasi icio ciothe, ciana citu igatumwo cukuru cia ndĩ, igatumwo cukuru itare na maundu maria magĩrĩire na cukuru itathondeketwo wega. Maundu macio matiagĩrĩire, na nitukwenda kuga nitukwenda twanjie kugĩa na mĩario kũrania atirĩrĩ, kai ciana ciothe itaiganaine, kai kuri wandana wa mugongo, niki kiratuma mwana wa kundu kungi oyo na marks 50 cukuru njega, cukuru nene, no mwana witu na marks 70 akerura ngithie cukuru yo nwathire cukuru ya ndĩ. Maundu macio ni ngwenda kuga ti maundu mega, na ni ngumaririria, na nie njuge ndikerwo ndigacoke kwaririria maundu maya, ati ndaririria maundu maya ngerwo ndina ukabira. Nie gutire ukabira ndinaguo, ni ndeto cia manjaragia na gutetera andu, na ndimatetagira tondu andu aria mathurirwo othe ni mamatiganirie, ni magurirwo ni William Ruto nda ciao, magitiganiria andu ao, gutire mundu maragiriria. Koguo no nginya ndimariririe tondu nani ni mathurire, ona okorwo ni ndarutirwo obici ni guthuru ndathurirwo, na andu acio mathurire ni tio majutire obici, no nginya thie na mbere na kumaririria. Na ndeto ici cia githomo ni tuguciaririria, cukuru iria ciakirwo ni andu aitu, ona ciana citu ona cio iheo nafasi ya guthoma cukuru icio, itige gutumwo cukuru cia kuraihu cia ndĩ, aciari magathinika makahuthira mbeca nyingi muno, na cukuru iria makiri aciari ni maramiona haria, makona ciana ingĩ igĩuka itare na marks cia iguru, magitonya cukuru icio na cio ciana citu no kwirorera irerorera igatwarwo kundu kuraihu. Ndeto icio itiagĩrĩire, na ndi ndeto tugukorwo tugiciarĩrĩria na nituguciarĩrĩria na njĩra nene muno. Already atongoria North Eastern niguo kwa matari mako develop macukuru mwena ucio. Andu a kuria North Eastern, Garissa, Wajir, Mandera nio maranegena muno makiuga ciana ciao no nginya ithomere guku, ati ona cio ni ciana cia Kenya. Na kuma mwaka 2013 kwareho devolution, mahetwo mabilioni ma mbeca no ni maregire gwaka macukuru, matiakaga. Aheshimu acio maturaga Isiri na South Sea gutari wira marutaga, nikio kwao gutari kindu giakitwo, no ni mahetwo mbeca nyingi muno cia gwaka, mbeca icio makarere ingi makahuthira uru. No mbeca citu iria tuhuthirite wega na iria ciarutirwo ni aciari aitu igaka macukuru mega, marenda guka ciana ciao ithomere macukuru macio, na makaria uru muno makiuga no nginya ithomere kou, na kwao ni mahetwo mbeca nyingi muno makarega gwaka macukuru. Ni ngwenda tukorwo twina ndereti ya kuria atiriri, ndeto icio cia kuga andu maigananio ri, na andu ni maigananitio na kuheo mbeca ri, makuigananio na njira iriku? Tukwenda andu acio make macukuru mao, ciana ciao ithomere kou, ona citu ciume ithomere kou uria ciao ithomagira guku. Ciana ciothe cia Kenya cigananio, no andu othe mahuthire mbeca wega gwako macukuru mega Kenya yothe, gutige gutuika macukuru maria mega mari guku gwitu. Andu aria angi namo mahetwo mbeca make macukuru mega, makaria mbeca icio magacihuthira uru, no ni marenda ciana ciao cioka ithomere guku gwitu kia hinya. Ciana icio itire na mahija na tutingicirega na tutingihura, no thina ni atongoria acio kurega kuhuthira mbeca gwaka macukuru mega kuria ciana ciao hamwe na ciana citu ingithomera.
na kitu kile gĩatũmĩte weherio gũkorwo kwandĩkanaga maprincipo nao mena ũkora ndio kwarekia what is your take on that? Maprincipo marutaga wĩra mwega mũno nginya ithuĩ rĩrĩa twathomaga. Ta rĩu nĩrĩa ndathomaga ndathuurĩte cukuru wa Alliance National na Mang'u, ngathura provincial Kĩanyaga, ngathura Kagumo na Nyeri High, ngĩaga gũkinyia marks cia gũthiĩ national, ngĩoya provincial Kĩanyaga. Ũguo nĩguo wĩra warutagwo na warĩ mwega mũno. Na maprincipo maya nĩ moĩ okorwo nĩ ũkuoya mwana athiĩ ndĩrĩ ũkũmuoya kuma itũra rĩrĩkũ. No rĩu maũndũ maya matwarirwo Jogoo na nĩkuo ungumania wĩihũrĩte. Andũ maroyo kũu na computer na mahaki, ũkona mwana atwarĩtwo cukuru ya ndĩ kilomita 200 kuma kwao mũciĩ. Mwana ũcio agwĩka atĩa agũthiĩ nako? Ĩkũbidi mũciari wake amũtware, amũkomborere nyũmba, na rĩngĩ nĩ mwana wa mũirĩtu amũtige kũu nduka-inĩ thutha wa nduka. Rĩu mwana ũcio no akorwo akĩona mathĩna na akorwo akĩremwo nĩ gũthoma. Koguo no tũkwenda kuga ũrĩa wekagwo tene maprincipo nĩ moyanaga tucoke harĩa twakoragwo tene, tondũ ũkorwo no tucoke hau ndeto ici ndingĩkinyĩte harĩa ikinyĩte. Interior kwa kulingana na ndũmĩrĩri iria warekererio nĩ kuonania president irarĩ na nĩ ĩrathogothanire na aciari makoretwo magĩteta. Nĩona thirikari ta ĩharĩirie gũthiĩ na mbere na senior school angĩkorwo haha nĩho maranjĩrĩirie na gũthogothania president. Wewe ndiura thirikari irenda gwĩka tondũ thirikari no yorire njĩra ndimenyaga ũrĩa ĩreka. Ta rĩu president handũ wa mathĩna maya twĩnamo aratwĩra ũhoro wa Singapore na mathĩna marĩa nĩ moĩkaine nĩmo maya. Kwĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa gĩthomo tondũ president nĩ atigira wĩra akoragwo akĩhũra biacara ndamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, arauga atĩ rĩu nĩ kwega. No na inyuĩ tondũ mũrĩ o gũkũ Nyĩrĩ ĩno nĩ mũĩ ũrĩa aciari maranegena na nĩ mũĩ ũrĩa andũ mena thĩna mũnene. Kwĩna thĩna mũnene mũno na niĩ no ngũthiĩ na mbere na kwaria, atongoria nĩ magũthiĩ na mbere na kwaria nginya tuone kana nĩ tũkuona kĩhonia. Asante, niyo natosha. Nĩ wakorwo ũkĩgweta nĩ hekũbatara rĩu kũgĩa na mũtaratara mwerũ wa woyathi macukuru-inĩ maya mĩaka 3 thutha wa devolution. Hihi ũngĩenda mũtaratara ũcio ũkorwo ũgĩtabanio na njĩra ĩrĩkũ nĩguo gũtigĩrĩra mwana wothe wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ agĩa mĩeke kũringana na gĩthomo kĩrĩa arahũthĩra? Ona ti mĩaka 3 nĩ mĩaka 13 na mathabu mwana ndagũthomera haha rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na cukuru 5 wanjia cukuru nene ihiana Alliance, Mandera cukuru 5 ihiana Mang'u, you know, kũndũ gũgwĩtwo Garissa taguo, kũndũ gũgwĩtwo Marsabit, Isiolo. Okorwo magavana maya na MP maya nĩ mahũthĩrĩte mbeca wega rĩ tũtigĩrĩ na thĩna wa gĩthomo. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ no nginya tũgĩe na mĩario. Kũngĩhotekeka atĩa andũ acio marege gwaka cukuru na nĩ mena mbeca ciana ciao ciũke kũrĩa cukuru ciakĩtwo na kũrĩa andũ marutĩte wĩra na mbeca ikarutĩka wĩra wega. No nginya kũgĩe na mĩario tondũ ũguo ti wega, kũu nĩ kũhũthĩra andũ ũru, kũu nĩ gũkama na thara wene. Wewe hetwo bilioni 100 utirĩ cukuru wakĩte ona ĩmwe no ũratinda ũkĩneng'era timende ciana ciaku ciũke Kiambu. Kaĩ ũtangĩaka cukuru Garissa na mbeca icio, na mbeca icio ciho, na mbeca icio ciothe gũtirĩ wĩra rutĩte tondũ twagĩthiũrũka kũu rĩ Garissa rĩ na Wajir rĩ gũtirĩ cukuru ũngĩ ona ĩmwe. No mbeca nĩ moete, mbeca icio matwarĩte kũ? Ndeto icio nĩ ikwenda kwarĩrio na ciarĩrio na njĩra nene. Asante sana.